O nĩguo maũndũ maratindire taũni-inĩ ya Isiolo mũthenya wa ira, arutani a thukuru cia mũingĩ cia mũthingi na cia secondary iria irĩ taũni-inĩ ĩyo na matũra marĩa marigicĩirie marĩ mũrũrũngano-inĩ wa gũtetia njũragano kũrĩ arutani. Ngero ya ica ikuhĩ arĩ ĩrĩa yatũngirio mũnini wa mũrutani mũnene wa secondary ya Parua Mixed Day Gatobu Mwirigi. The union strongly condemn the continued insecurity and the brutal killing of our teachers in Isiolo County. The safety of teachers is non-negotiable. Matongoretio nĩ mũkaru wa KUPPET rũhonge rwa Isiolo Moses Kiwere, mũikarĩri gĩtĩ wa NAC rũhonge rwa Isiolo Timothy Kimathi, maugĩte atĩ ũgitĩri wao ndũngĩarĩrĩrio na makauga atĩ arutani arĩa matũmĩtwo mĩena ĩrĩa itarĩ na ũgitĩri wa kũigana magacoka wĩra ũgitĩri wacokereria, kuona ĩno ti ngero ya mbere. Naomba kusema hivi kwa wale walimu wageni Isiolo hii, what has happened is not the first thing, it was not the first incident in Isiolo. Yes. We are demanding that all those institutions be closed with immediate effect. Number two, we are also demanding that our teachers being given security as they evacuate from those areas. We wish to categorically state that due to the prevailing insecurity, learning in the foreign institution cannot continue under the current circumstances. Ondonyiro, Kipsing, Akanderi, Kambiaju, Emigen, Kirimani, Victoria, Armet, Kambiaju, Kiwanja, Garimara, and other affected areas. Mũrutani Mwirigi oragirwo na njĩra ya kũrathwo na gũcoka gũthecangwo na kahiũ, agĩtwarithia nduthi yake nĩ andũ arĩa marerĩkana gũkorwo mang'ethanagĩra na maabithaa a borithi makĩgeria gũcokia ng'ombe iria cioetwo nĩ maabithaa acio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mwangi wa Shira.